Muthikiriria wa Sky Kibo TV nindakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthenya ungi mwega wa kirathimo na rituoka nigetha tumiranie ngoro na Jesu ni mwathani na ni akoretwo ari mwega na ngoro ina thayo na tukamenyererwo wega muno. Guko ni gwa Sky Kibo TV kuria tukaga gwika maundu maria mega, tugoka kumirania ngoro, tukaria kigo kia Ngai, tukaumirania ngoro mundu akateithio cio ngi no nduri ari naguo wa kumwikira hinya. No muthe ni njukite na ndeto njega tondu umuthe ndinde wiki ndina mugeni ndungata ya Ngai ni akumugeithia na mwire ritwa riake na mwire uria hana no reikaraga na ari na undu angitwira wa gututeithia wa gwikira na hinya tondu kumirania ngoro na gwikira na hinya ucio niguo mutwire tondu turanindi gukorwo tukiariria mundu ucio ngi tugikira na hinya. Tugithi na mbere nigwenda gukwira ndukariganwo guthi haria on our YouTube channel. Subscribe trauga uga subscribe ukarathima Sky Kibo TV. Nigwenda ku introduce mugeni watu na kio muthi all the way from US. Karibu sana mugeni witu. Asante. Wako nyito gani wa Sky Kibo TV. Thank you. Thank you muno ndungata ya Ngai. Kwenda wire andu marito maku and platform ni yaku riu. No nyende uthie na mbere uria kuigua ukienda guteithia muthikiriria. And you look good, you smart. Thank you. You look good. God bless you. God Welcome. Asante sana. Ni thank you muno my dear sister Grace. Ni thank you jitagwo Karen kana Wangari Ndiro. Yeah. Mutumia mwiritu mwana wendete mwathani Jesu Kristo. Uikaraga nyihete tu wega-ini wa Ngai mahinda mari mothe. Amen. Kwirio kana gutari. Okwenda guikara tu wega-ini wa Ngai. No guo ndigukara mahinda me mothe. Amen. Ni tondu riria ndakurirwo na ngikura na ma. Ni menyete ati ukomboinyu ria ndaimire ndikenda gucoka. Hallelujah. Ndiu kugo nyenda guikara wega-ini wa Ngai. Thank you so much. Riu ri mwaro ithe witu ni njui ni haria ngui hanini ngui ta ndungata ya Ngai na ngamenya Ngai ni arutaga wira munene muno kuhitukira weta ndungata ya Ngai na nie ni njui haria undu ndingiuga ndikutindagira muthikiriria umuthi tondu I know you have ministered to me na ni njui maundu mega maria nyamukirite kuma kuri Ngai kuhitukira we mahoya na kigo kia Ngai. Amen. I know ni uri no ndu ungiteithia muthikiriria wa Sky Kibo TV uhoro wa kumwikira hinya ono uhoro wa kureharehe ngoro yake na kuri Ngai. Amen. Na kuhitukira uria Ngai anagwikira. Amen. I know ni njui ni kuri hindi wakoretwo rio mutino-ini wa barabara na Ngai agikuruta ku hatika-ini iyo no kihona umuthiri ni ngwenda wira muthikiriria wa Sky Kibo TV ndu ungimwaka tondu ni njui ni uri ndeto nyingi ona book no ukorwo wandikite we tondu ndeto ciaku ni nyingi uria Ngai ekite we na mawiko make na magegania ma Ngai. You have a whole book or many books. Ungiuga ni book ugutwandikira ri wina ndeto nyingi muno as far as I'm concerned. Ni njui no umuthi I don't know what you have for us. May God direct you. Hallelujah. Uria roho mutheru aguguteithia ri tell us. We ndungata ya Ngai take over uria roho wa Ngai aguguteithia thie na mbere. Thank you. Ni kuhe platform mahinda-ini maya ucio ti undu wa kawaida ti kundu kuingi andu mamukagirwo koguo kunyamukira kuu no ngagatha Ngai muno na ngamukumia ni undu wa gwitikirika ngumono go ciothe ni cia mwathani Jesu Kristo. Ni ngiuga undu umwe ati kuire iguru ria maundu mothe ni hinya wa mahoya. Amen. Na hinya wa gwitikia na hinya wa gwikara mundu okete mwathani Jesu Kristo ariwe wikatu. Amen. Na nikio nginyite hapo. Mwajira njarie uria ngugwa hotithitio ni mwathani ndaigwa ta ikiaria uhoro wa wira wakwa wa kuhona. Thank you. Na ni wega nigetha ni njiguaga ni wega njarĩtie uhoro ucio hanini rimwe na rimwe. Ni tondu hari undu menyete iguru ria kuheana uhoro wa kuhona kwa mundu ni gutumaga mundu ake na nginya age na atume andu aria angĩ magĩe na mwĩhoko.
wa kugĩa na mwĩhoko atĩ nĩ kũhonagwo nĩ kumagwo wheelchair-inĩ nĩ kumagwo gĩtanda-inĩ nĩu maũndũ mau mothe nĩkĩo gĩgũtũma nyende kwaria ũhoro ũcio. Yes, and wa mbere ingĩamba kuga ũguo ndĩraiga ũguo nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩranjĩra thĩinĩ wa Isaiah 51:11 na kiugĩte na gĩthũngũ, therefore the redeemed of the Lord shall return and come with singing unto Zion. Amen. Therefore the redeemed of God shall come back. Yes. Oh Jehovah. Shall return with singing. Hallelujah. Unto Zion. Amen. And everlasting joy shall be upon their head. Amen. Hey Jehovah. They shall atiaria makoretwo aria mahonoketio ni Jehova aria mahonoketio ni Jehova ri. Therefore the redeemed of the Lord aria mahonoketio ni Jehova shall return ni magacoka and come with singing moke makigocaga makirugagia unto Zion kuria Zayuni and everlasting na joy na gikeno gia tene na tene shall be upon their head. Oh, gikeno gia tene na tene gakokera iguru wa mitwe yao. They shall obtain gladness ni makeoera gikeno and joy na gikena na gukunguya and sorrow na kio kimako and mourning na kiriro shall flee away. Ni gukumbuka ikombuka ithie. And that's why nikio muthenya wa muthi. Amen. Ndi haha ni tondu icio ciothe ni ciumbukite. I like that my sister. Indo icio ciothe solo morning ciothe ni ciumbukite. Ukite Mount Zion, ukite kirima-ini kia Ngai na ugoco na gukunguya kunene muno. Na nikio ndi haha itaraigua guoya ngiaria uhoro wa uira waria mwathani anjikite. Amen. Tondu arutirwo maigo-ini ma gikuo niguo king'ang'i kiria gitagwo gikuo kiarugamirio gikiuga turenda kuria Karen no gikiremwo ni kuria ni itingĩnyona ni tondu koragwo njirigiirwo ni mwaki munene wa mwathani Jesu Kristo. Amen. Ni ndirari uguo gikwira uguo my sister ndahonokire gikuo nikio aigua ohoro ucio koguo ndi hangi ngigatha Ngai ni ndarwarire na ngihana ta mundu wagia na mutino ucio wa gweta niguo na thutha mutheri njikarite muno mucii thiite thibitari ngatwarwo emergency niguo ndabata ngĩa na thĩna ũcio wa ngari nĩ ndagire nũndũ wa gũtigĩra emergency hau ngĩoywo nĩ ambulance. Of course ngĩkĩoywo ũrĩa mũndũ akĩohagwo kamũrigo kega na ngĩtuĩka excuse me ngĩtuĩka mũndũ wa gũtwarwo emergency. Ndatwarwo emergency ngĩthiĩ ngĩtiritwo na nĩ mũthenya ũcio na ngĩthondekwo ngĩcoka ngĩrwo after mathaa maigana ũna ũguo ta mathaa 8 ngĩtuĩka wa kuohorwo na ngĩtuĩka wa kũinũka. Okay, koguo wagĩa na mũtino ũcio nĩ wathire thibitarĩ no gĩthondekwo after 8 hours no ariricirwo. Okay. Rĩu ngiuma hau na ngĩcoka ngĩinũka mũciĩ ndĩ mũndũ werwo inũke na ngĩkĩigĩrwo hurucia ngimio njia ũrĩa mũndũ agĩkagwo ngĩkĩrwo ngari na ngĩheo boka cia gũthiĩ na andũ ciothe na andũ na ngĩinũka ngĩthondekwo magũrũ nĩguo na ngĩcoka ngĩkĩrwo buti ingĩ magũrũ cia kũnyitaga magũrũ makwa. Magũrũ makwa nĩ mahũrĩtwo rĩu nĩ ndĩraigua mena ruo na they are weak. No nĩngũria kĩrĩa makiona no makũrĩri no ndarĩ mũringe nyanĩndaga ndairaga thakame nginya magũrũ. Okay. Koguo magĩciria rĩu nĩ ũndũ wa kũringwo kũu rĩ ndingĩgĩthiĩ rĩngĩ nĩ mandingĩakĩhotire gwĩka atĩ gũthiĩ tondũ ndiarĩ na hinya na ndaturagwo mũno ngĩkĩheo ndawa cia ruo iria tũkĩheagwo na ngĩgĩkĩrwo maĩ na andũ ciothe no ngĩgĩcoka thutha wa mau mothe ngĩkĩrwo nyinũke na ngĩkĩrwo hurũcia ngĩtwarwo ngari-inĩ ngĩkĩrwo ngĩrehwo mũciĩ na ngĩrehwo nyũmba. Ndarehwo nyũmba nĩ ndokire na ngĩikara na ngĩtuĩka wa gũthiĩ therapy karũgano keho kega mũno gatagatĩ-inĩ kau nĩ ngakwĩra rĩrĩa tũkaria tondũ nĩ karũgano kau nĩ ngenda kwaria tondũ nĩ ndĩrenda kũheana ũhoro ũcio mũno nĩgetha ndeithie andũ aitũ mũno tondũ ndĩrenda kũmateithia nĩgetha mũndũ amenye atĩ mathĩna ta maya moka na ũndũ toyũ wa happen na ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara
tondu ndugeciria ati no ugie mutino ndugeciria ati kugia mutino no riko muno ati wali no gukwa hau aca kurigwo muno kana tikwo gukua hari kiregi Ngai agikuhonokia nayo Ngai ni ahonokagia andu ake ndiu hari process ira ndakorirwo thirire in between itagera kumiaria riu gutatatua riu ni twako tondu ni nyamuthi ni uhoro murikari ni kohoro kari kenjari uhoro wa kuhona no hau ni ngenda kwaria ni turiaria nawe riu ri ngigithie na ngikinuka na riu ndainuka muci ngigithira process yo ndagithirie in between but ndaikarire meri that in that process koguo nikio ndakwira ni karugano uthondekagwo maundu maingi in between nikio ndarita ifuku mwanya so riu thutha cio ndagicokire muthenya umwe wa muthenya ni ndari na giathi kia ndagitari wakwa na hetwo appointment ya ndagitari ni ndathiite na kona ndagitari ni undu wa ni process yo ndathiagira na ngithie ndagitari akinjira ndaguthaitha ngoro ni uiguaga uthikiririe nduri na mwiri mwega wathi appointment o cia kawaida appointment ya kawaida tori ari gukire mugacoka appointment rina thank you na ndathi ndero ni ndagitari ucio atirire ndugecire wi mwega kimwana jaigo no gucoka wira mandi niguo akinjira ndwacoke na to ndari ndagitari wakwa ndathiite ni woki ndathire akinjira ndaguthaitha please uthikiriria ngoro ni uiguaga wimenyerere muno agono racoka wira ndakura wimenyerere no thio thome horo uyu wothe ucoke wicirie horo wa no ni gukuhe appointment ya kwanjia guthondekwo ngingo yaku riu appointment yari ya kurorwo ngingo wajie guthie na ndingwita noro riu ogo ni kwenda twitane wa therapy wajie guthie therapy ya kwanjia guthondekwo ngingo ndiari ya guthondekwo ngingo riu ndathi ajije ahire thina ucio akija kumanagia na riu wina thina mweru thina ucio na ti mweru rwatene no riu ri hakwa ngiguthondeka no ndiwitire mweru na riu no wanjiriria wira ungi koguo wambetie guthie gwikwo therapy ya maguru mayo rathiaga na mugongo wajie guthia ngingo umenye uria kwibanga na ni gwitana kihe rifaro ahe rifaro akinjira riu rifaro ino ndakuhe nigetha nyaje guthie therapy ngikinya mucie gwakwa na ngioka ngitindika hagitini giki no mwega we ndi mwega niguo Ngai uria uturaga muoyo ngigwa mugambo wa njariria akinjira ati make sure you don't go to that therapy before you see your doctor ukigwa mugambo thauti ni njui thauti ni ciguagwo kiuga nake no kwa ni mundu ndreciria ni mwana wakwa wa njariria my son no kigwa pasha ngitana ngigwa ndi na mundu nyumba ndi wiki niguo ndarora guku guothe ndiri mundu ndirona niguo ngira Ngai mwathani niki gicoka ngimagithie gikarite gukiga haya karika yukujira ndigathie therapy yo rucio ndikamithie ngioya thimo yakwa ngikanja the appointment ya therapy no ndire ruthia ngi no atia mugambo ngitia mugambo ni wega ngimera ni kwenda gugoka ndarikia kuona ndagitari wakwa so in the middle of this they ndakura na majirire oguo ni wega muno that's very nice kwaja gukorwo wina report iyo nigetha we see how we gonna handle it because process ira turenda gugwika ya therapy this will be very complicated oguo mugambo uria wari wa ma yes ngikara gigitinda muthenya ucio ndiagithire therapy and then the following day I went to the hospital so ngigithie thibitari appointment ndirahetwo koguo ndina appointment walk in kwi ndagitari ni ndiko kwa ndagitari uhoro wanjiriria na no gwa ndaima ndathithera thibitari appointment ohoti kiria appointment ti atire ni kurwara warwara muno na uria uongerereka no uria ugithia go kawaida na uri ni appointment amen niguo Jesu ni ngikinjira kwa ndagitari oguo tuikarite nawe haha ngikira ngikara ndagitari akiri haha oguo akindorete no ndirenda gukwira akioya computer yake
arami no beri tagirite kwenda gitari kio na nasi makijuka ngiria marajukira kiaya magucuka majuka nake umwakimwira atiriri ucio ruwokite hau reception akimwira kipa nayo ha na ni ndaigua ni ndagitari wera nasi ni nasi urera nasi ne kebia NP wa ndagitari ujukire kuona okay na mwira kipa nayo ha wona move when she move NPA yugaga nurse practitioner nigetha kipa nayo angiuria na NPK yeah so ni kigia no twakuria makuga ndorwo niki no kiuga te you know what wala ndagitari you expect anything so ngimakirira kiuga you know what na gikara hau no ndiregarura to ngiko yakwa ena ruo ndirahota kwigarura ndegarura niko kuria kirio ndukata ngai ruo ruru rwa ngingo ri rwambiriria hau kana ugithio wario na ruo no nduire na ruo ngigarura gakara goko okay ndiu ndina ruo ndingigarura ndegarura mwiri wako kagĩa na ruo rũingĩ mũno wĩ wothe no kagĩa na electric shock so rĩu ngĩra Ngai Mwathani ni ndathi kuria kwenda gitari ya meyoteithie Mwathani akaribia maundu mothe maria marekeka in my system cause ndi ndiamenya ni atihana no ndagitari uria ndia ndaingirire kuri ndoririo gwakiuga he woka nao kikimwe wala ndagiuka niguo ai no wega kidora kiuga haya hey how are you feeling kimwera ndi na uri mwega no toka ni ndo wathi no cio wa ne ndawathi na wa guturwo ngikiagiriria na kiaradora ogwo akae aikarete ta mundu mugegu ta mundu ndaretikia ni nie arakurora ogwo akona ogwo hana ndaretikia uria akona tari mundu ungi woka kana tarito akituria are you sure this is your name when na marete ne twari aku kimura ire ne twari akwa kadora karutia mutwe kinya kogoro ndajikarete thi mbere yake hatini ngimenya ni haga ngaja ha ngimuria kagerere twaria wina rio hawa na ninyu mwanjita akithomera ngimwira thank you ni news akindora akiuga haya no raigua atia toya maguru ngiko ogwo ngioya ndakiuga kuna maguru makwa in yes ndenda gukura dawa kuna maguru makwa my sister ogwo kogo hendo la jira tikyo nini dawo kogo we ndiwe witwarire nini ndetwara na jira ndu no ndi arenda kuhakikisha ni ndetwara nyarona je gukuro githi na maguru kuringana na uria amenya kana uria akurora you know toy haha je muria je kwatirire akijuria atirire ngiri ngekejera atirire uri kesi yaku ni emergency ucio akurehere atwajira no tumira maisa akijira mwiti orore haya omwira acoke ndakae guthii waje ni kwinuka omwira acoke kiri gwake njokithia mwana ni akijira ri tondu thina wa wena guori record yakwa haha ni ndabata korwo twambihigicana nake tondu ndagia na nganja cia ciuria njuria nyingi muno na njira ni ndiratinde na emergency ngimwira atiriri na riu ri ni kigatuma unjire guothe na nginya ndithimito nginya BP ndakuete ene fight sign kana anything no fight sign no uria uingirire we no uria nyingi we kare ni ona ndagiye gwoko gwake gwoko-ini gwakwa ona ndakuhutete igwe ka we muhiyo kana we ki no ndiakwira riu we ona ndakiki ngira ngimenya haha riu ici ni ciamana mboriro citikiki niiri akijira ihe ngimwira ndakuri utondu riu ri na wajira ni ati ni emergency dena akijira within 3 hours what Gimora akijira I'm telling you within 3 hours you'll be total paralyzed na koroti gukua we paralyzed mwiri wako kwite ne gukwa ne mwiri waku kwite nuthu ati ndigarite mutwe mutheru mathaa matatu kuma hau riu muri na we ni wetwarire thibitari aha ndake mwiri wako ni aria kinene kwaja handire kigo kiu tamaka ningi igwa ta handa gikingi
mukindori twa mukindori kigwa wahandonda wenda mera review ngai kimenyo yo ni ajuraga na tondu na ndiwe goko makiuga ni maugaga we ne madagitari magithoma ngite koguo ni ukuigua horo cio ta na ri goko na mataroragira mundu nguo ciothe no nginya akwira makuigaga njago ndatindaga gutwarithiriria na ndagutwaraga na kukawaru akwiraga uga ni ugukua kana ni ukuparalyze ogwo twara ringi ogwo ni gwekire niguo watenge agiriria hau kwanja ni arutire cigo icio arieta mundu waragia na kingiriki ndamuraga ngona ana kwaria akenjira maundu maria mothe nguthira thuru uguo nae ni murorete ogegete tondu ogwo nanie ri kimuria horo wothe ri woimako akenjira record iria ndinayo haha ya computer-ini yakwa computer-ini no yakwa rona iranjiro we gukagukutie ware kithenya guku akora ni rwagathikwo thina wewe ona ndaretitia uria woka na wakorwo uria mwega uria ndoka uhocio ni mumakirie niki arakurora na agakwira na agakwira ukire witware ara ndangitike kuringana na uria riu hari information ihana uria arafara akona thi ngeni ndenda gukwira ngai uria uturaga muoyo arutaga wira muoyo reke kwire waigua kiuga ni aratuthengeria the sorrow na nikiragwo niwe wina kiugo kia muico ena kiugo kia muico nie kengwire twarutania na ndagitari akidarira matha na kinma akihanda kiukiwa na mani ahanda mumenye kiahandwo kimeragai kire kuno kuhanda ni kuhanda ni wahanda hare wahanda kindu ri uhandaga kimere na okay ndagitari uri arakwira arauga ari nama yake tondu ni kuringana na report ya mwiri waku no ria uhana arona computer-ini koguo we araria ma karogona kwa gwa ndakwira ndira arathoma theke maisi areka computer akona uyu ngimwira no wikiraga oni printed that information uya we nayo iyo horo cio wina gwa hau one kinya mahinde mauranyo ni tondu ndona tocorete my spine oni printed akunengere my sister no amenya hindi ndagithire na accident ndathire kiko MRI okay na wakimenya kiruta kaito ciothe MRI niyo ikoragwo ikithimi to x-ray hapa na pale thiaga muno thiaga deep ikona kogwa ni arutire mbica ciothe no ndeto igekoragwo ku andu-ini riu icio ni ndeto cia hindi no na testimony riu ndenda gwikwira arathoma resort icio na karora MRI uria nakona we mwenyewe nakona ni mamutumia uyu ni thiaigua kwena movie ehweretwo Walking Dead ne koragwo riho etagwo Walking Dead tiga magikoragwo mahana nyamu cia kuriana ri ni kuri andu mathiaga irekia inde mwire mathiaga na maguru no ni akuo ndagitari atoraga akona kiimba kirathi na maguru akamenya gikio no kingwire maguru githomo giake no ria arathoma haria no ria mwiri urauga arona mundu ukuite wi muoyo twatindikana uraria wega we uraria wega muno ukamwihende to akakurora muno ndarakia na thina mwingi tondu ni nda voice yakwa ni yaraga okay ndaragia ndaria cigo cigana na ri rumirwa kwaruka gucio ni kindu na hau thiini to niki kwario na thina na ku kwina thina na ku koguo no astrinaga kwaria thina riu ndiraria riu ndiramukira uguo ngamurora na tondu ngwatia methamuria kiugo kimagacoka kamunu kwaria riu ka kihana mundu woro ni voice okay na ndirenda gukwirwo riria riu twakinya haria twakinyanirie nake ani printera na mbiriteire ni atheki muno ni ega muno tamaka ani printera na Kenya ni akinjira you see this paper you see this no na ihinde riri ni akuoni na riri kahindira kawona riu kaka kaikuruka haha uguo kake haha uguo ri wona riu gaka wona aranyonia wega muno na no kona niguo
Ndirona niguo tondu ingiona atia ndwakire ndutore ndu iri ureka nyone ni ndungitikira maitha makana batarakona ona ngitita kanya ndungitikira my sister ngoro yakwa ndihi tigo gwana twine ndirarora ngona tubisa twatu wani agutariria tatu twa matino yaku niguo akinjerera gikinjira kikira ngeciria mundu ni anjuraga na gutikiria ho kai ye thutha wa ndagĩka cigana ũna makĩnjoya akĩnibukĩra aparumu thibitarĩ nene rĩu tondũ arutaga rĩu nĩ private branch yake rĩu kũrĩa athijanagĩra rĩu akĩmbukĩra rumu na akĩbuka nĩota nĩgetha nĩgũthiĩ gũthĩnja nĩ anjĩra nĩ kũgĩa na surgery nĩguo to make the story short akĩnibukĩra na akĩnjĩra within 3 hours twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũthĩnjĩte spine yaku na tugeka maundu mothe niga to straighten bones I control safe no ge control safe kifana ni okay akioya rimo kibuka niguo kila kitu ha my dear sister rugano rukianjiriria ne ndirwanjia rugano ru ndi ndirwanjia rukirwanjiriria urire tuteke tondu ngai ndiekaga maundu kiugo kiuga ati ni tukaruia na tugoce na gikeno giko iguru nikio turatheka ni thekaga ni kuigua atiriri kiugo kiuga wathoma ni kiega muno my sister samakarugano rwanjiriria Mami ahege keke kidakwa mege kihadirwo ni wadirwo mathaa mau matatu ikikicio mungu atwathi tokahandu ni njuru muno ungi kuraringana na uguciamukira Wake kia hando kiraringana wakiamukira atia kana ni gukirimira kana ni ugeitiriria mai kana ni ukuya miti ugikindira nigetha kinyite wega kurandita maino wewe kike ne kia kuraringana no ila ni guthunuka kana wirutire hau waje ukimunya o hau umenye kana ni ugeitiriria mai ukimunyure kana reke gikure maundu no noise either ukimunye kana ugikindire kana wakindira kana ugikindire gikure wakindira ni hakuwe tondu riu wakindira ni ugukindira riu ni thina uria ndagire naguo na uria wakire munene kumanagia na hau ni ngioywo ngeigwo hau ngianjia kuogwo na piro ngituika murwaru riu na no ambiririo nae kuigua ta wi murwaru muno asa na ndirakire wewe na ngoro siakia ha tondu riu ni uria manabo kagumu nene majia guthoka maranyitarita kana karu keke ngoyagwo ngayo iguru ngaigĩrĩrwo piro rungu ngaigĩrĩrwo mwena nao no magĩthũkania mwĩrĩ wakwa wothe maraguthaya kwaigua mathaya ni hindi mwĩrĩ rĩu wa matua kana karu keke makĩnjĩka ngoyagwo kiga na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthĩnjwo o mũthenya ũcio makwa nginya makĩigwo ngĩrwo ndũkamathenge kĩrimoria mwathani kĩmera mwoki I came here walking ndagĩthiĩ na magũrũ ndagĩthayo mwathaya nĩkĩ makĩnjĩra aca ndũkamthamia mwĩrĩ waku tondũ wathamia mwĩrĩ waku ũguo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũgũthira na tũtikwenda rĩu ndagĩtarĩ akĩnjĩra rĩu ũrĩa ngũruta ũrĩa mũnene nĩ kũgeria gũgũsave ndũkae gũkua nĩguo tondũ rĩu twĩhaha nawe thutha mathaa matatũ waga gũkua nĩ wonja na rĩu ndaga kũgũteithia rĩu ndiũrĩa tũgwĩka rĩu ndakĩmbukĩrwo nĩ ndagĩcokire makĩnjoya makĩingĩria makĩndwara thibitarĩ waigua gĩkora rũgano rwanjia hau rĩ gĩkĩke kĩramamenya nĩ gĩkwanja kũruta thuna nĩkĩambĩrĩria nĩ mathoga mathoga mwĩrĩ wakwa nakĩ nĩtia ruo ha nĩ ndamenya rĩu nĩmakuoha rĩ na maragũthogothania ũkĩmenya gĩkaga atĩ ruo no nĩ manjokera ruo tondũ nĩ mathũkia andũ iria ndĩigaga wega na ndĩigĩte wega na ndĩithethondekwo hĩndĩra wakĩgĩire na nĩ no rĩu rĩ maoka nĩ mathoga nĩkĩngũire ngĩkĩanjia rĩu kumanagia na my sister ngĩthiĩ ndaingĩrĩoka my brother makĩũka na ingĩkĩruo nĩmete nĩ magĩũka na maisa magĩũka tũgĩgĩthiĩ thibitarĩ rĩu nĩ ndakĩingĩrio ngĩthiĩ ngĩgĩtwarwo straight ndĩrathĩnjwetwo ndwarĩtwo theater rĩrĩa ndathire ndakinya harĩa ha gũgeterera
Tigo itaka koi. Mwere ndagathagire wa guku tu muhuthu. Na mwere ri oneke wanjiririe gutura ruo nduraima mahindi-ini thiini ngaigua ngigucio tari toyo ngirigo show gikingi ni kiambiriria ku manifest gikindi ni kio ngukwira gikindi kiu tari ngikirirwo show haha ya thitima kiongo iragucia thakame uguo kunyua thakame ndaiguaga uguo ngigucio nireke nyathie kuinaina mwiri wothe ndageria gwikara uguo kwirumia ukarega ciugo cihana ta mundu haru ciugo iria ciaragio na kanua they are very effective ni na effect ni ikoragwo na hinya ni ciugo cia goro muno wacioya uguo reke ngwire ni ndamaka muno wegithie riu mona ruo ndukahota kucenjuka niguo nike ngwire na andu matimenyaga kiugo ni giakaga kiugo ni kio tonga wa mundu amen amen kiugo giakaga kuraya waigua kiugo kiarugama hau ri agone gya kumunyamunya ndokareke mathaa mau mathire ati wetereire utagitie gukura munyira hau aja kumunya hau giokira aja kumunya right there ujikwa anga muguenga wake ucokagio o haria anga wakinyira ko hari mundu uyu gikono atwiri ugu hari muguira guo ucokagio hindi iyo wokai ucoka ni gikuyu mundu ura uyu gikono ari gitwira ati anga mugui wake ucokagirio haria wokira na riu koguo hau hahandiro gikingi giki kia wina mathaa matatu wonje biu kana okue riu ekurandite maini na ndeto ici niguo ndakwira riu ndatarirwo na mathaa mamenye matare magaheo ni matare na matire ndanda haitoke kwanja araje mathaa meri ri no maka akoro athingite mathaa matatu ni maguthira kugu mathaa meri ati mathaa meri no makatukuru turikiti kugu niko anyenyeririe twathire straight tuikirite ndathi ndaigwo hau makehariria mwiri ukianjia report ni tumirwo ni ruo mwiri ndageria kwiyumia gwatindikae ni tondu ndiraigwa kinya tathi thoni titazo ni ta ndokiota control kio giki ni rona masopu ni ni masopu life mwiri wothe masopu ya mwiri wothe kuwothe mahindi ndaiguaga makinyi ni ruo ni ndikejigwa ruo masi ni ruo na ndaigua ndaigua ruo ona tondu ndanaciara ngitaigua ruo I know na gikorwo no wewe muciari na ruo ruo ruri rune gukirwo guo ri tamaka ni ndaigua ruo niguo ndaigua ruo taru kuma ya ndaciarirwo niguo ngikigua ruo muno ndandirarira ngikihota kurira my sister me I don't know why maisori makwa na riu ri kigo kiranjirirwo ri kino ri tukwandira tarane gukwa riu hindi iyo tondu na ruo ruru mai hakiri ciakwa umenyeterwo ni ndirakua kai na werwo kogo mundu aku no mundu agikua ona makua ona kana na mundu agikua ri utafika na mundu akua kwa akikania hiyo kaneno already ni ndamya ni process ya gukua ni yambiriirie ni yanjiriria na ni yanjirie na ihenya my sister yanjiririe within no time ndagika 40 ikinya uguo ndio hau ndangi ndagikithira ndi mwiri wakwa riu ukianjia gutwika nothing mwiri ugithira hinya mwiri ukianjia kura hinya moko makwa makiurwo ni hinya maguru kila kitu gitwika mundu ungi mundu muku mundu muthiru na ndi haha njikarite ndenda gukwira akorwo kuri undu mundu ahitukagira ukarigo kana ona ndiu ni atengi ni ndathiririe ruo ruru muno na ngikinya handu ngimojoria my brother akorwo ni akinya my brother magitana brothers the brother nyingi meta na macio marahandika na ihenya muno tondu mathaa na mateng'eranagia nawe ingwiciria tondu riri mathaa matatu withio ndeto no yothe rahandika gitagati-ini kiu riu ni ndo ni process ya mathaa meri no riu ndirathi nginya ruo rwa kakakakakanda ni hani kanyamu gaka kai ithaa igima riathira ndiko ithaa riria kerita rirakinyira mwico ndirathira thina utaruonekana riu niho ndakinyire handu riu ngituika ni ndi kihota kwiurangi
ndingĩhota nginya kwĩyarĩria na gũtetera nĩ ndaũrire kire ũguo ndakona nĩ ndenda kuga ũndũ ndagĩtarĩ rĩu akiuga rĩu nĩ ũndũ wa ũguo arainaina rĩ nĩ kũmũnyitĩrĩra mũtwe wake ndakae kũmũvu mahĩndĩ nĩguo ndagĩtarĩ agĩũka atĩ tondũ ũguo ndĩrainaina coku ĩyo ndĩraringwo mbamenya nĩ electric shock coku ĩyo naraninga rĩ nĩgetha ũndũ ũyũ ũthire rĩ anyitĩrĩre mũtwe wakwa nĩgetha ndikainainie spine we mwenyewe na moko make atinde anũngĩte ũguo agĩikarire ũguo na moko make ũguo ikarĩte atĩ nake nĩ arũngi kamaka aikarire ũguo nginya ithaa rĩgĩitĩka arũngi ũguo arũngi mũtwe-inĩ wakwa tondũ ndĩrenda gwĩciria atĩrĩrĩ wĩ haha gĩtĩ-inĩ ndĩ gĩtanda-inĩ nĩ gĩtanda-inĩ rĩu nĩ njigĩrĩte gatanda rĩu no mena gatanda ga gũthiĩ kũrĩa rĩu koguo nĩ kwanja tiga ũguo nĩ inamĩrĩire hanini tondũ nĩ gabugi rĩu matiambatĩtie igũrũ akũnyitĩte o rĩu rĩu aikarĩte ũguo ndarekirie mũtwe ũcio na nomia no nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa nĩrĩo surgeon nĩ ndagĩtarĩ mũnene atete ithaa rĩake ũcio nĩ mũnene angĩkorwo ithaa rĩake anyitĩrĩire kĩongo kĩa mũndũ nĩ gũsave muoyo arĩnyitĩte o ndagĩtarĩ ũcio marĩhagwo ũhoro we tigũte nĩ gũsave muoyo hau nĩ ndanyite mũno agĩsave muoyo agire ndirarekia akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ici ingĩ ndeke tũgũteithia kamera bana by the time ndakũnengera ntũgũkorwo wacenjania kĩongo gĩkĩ nawe ũkĩinainie hanini kwahota kũhĩngĩcana nĩ hũru rĩu rĩ makĩona ndatuĩka flat akĩmenya ha ti kwega akiuga akĩandĩka order ya x-ray nĩ kũhau hau ndagĩka andũ a x-ray magĩũka rĩrĩa manyonire makiuga is it you kirete ũguo ndĩmagegeire na makiuga oh my god makĩanjia kũnegena makĩanjia kuga today you are not getting here out of here gũtateithĩtio ndenda gũkwĩra ndagĩtarĩ ũcio nyamũ yaharũkio body na andũ acio othe akĩnjigĩrĩra kahora magĩkĩseti gĩtanda akĩnjiga kahora kĩhũko x-ray akĩhurũka nĩahumũka mwathani akĩhũmũka agĩthiĩ nyamũ yaimire within no time agĩthiĩ gũceka computer-inĩ akiuga oh my god oh my god arora nĩrĩo kwehire mũno rĩu ningĩ rĩu nĩ gwathũka akiuga oh my god oh my god aciakĩna makĩmia what aregeire computer-inĩ igĩtwo harĩa nĩ ndĩramĩona njigĩtwo gatanda gaigĩtwo nake rĩu harĩa na computer-inĩ haro na igĩtwo igũrũ yaciũrĩtio ĩkoragwo ũguo whatever kĩndagĩthio ta ndagĩthire hĩndĩ ĩyo so akekũhe ũhoro nĩguo araigua ũguo ndĩmwĩroreire maitho makwa marona wega mũno matũ makwa maraigua wega mũno indo cia gũkua cia mũico gũkoragwo ci matũ na maitho matũ na nĩ ma ũguo nĩ waria biũ tondũ matũ kwanja maiguaga mũno tondũ ndaiguaga matũ nĩ maiguaga nginya andũ othe maraiga ũhoro wakwa kũu ndamaigua ũrĩa maraiga matũ actually no imagine wĩ gĩtanda-inĩ mathiraga rĩa mũico wĩ gĩtanda-inĩ gĩkĩ na ci cia thiota ona kana nĩ ndagĩtarĩ ndiamenyire no nĩ maragĩtaira kũu na nĩ ũrona nĩ andũ ti andũ anini mageria makoiga atĩrĩrĩ hihi-rĩ nĩguo marorania no marĩ na mwambo tũguo tũraria no makeragia with the low voice but nĩ mũgambo mũnene tondũ ndithĩki na ũhoro niĩ na nĩ maramenya makĩria hihi mũtumia ũcio-rĩ nĩ mũthomu nĩ aramenya hihi thĩna ũrĩa enaguo nĩ araigua hihi ũrĩa arerwo nĩ ndagĩtarĩ hihi nĩ aranyika nĩ gũthikara hihi nĩ aranyika ũguo nĩguo mararia aya Ngai ta wĩcirie wĩ mũthomu wĩ gĩtanda-inĩ ũkamenya marauga ũrĩa kũrĩ nĩ gũthirathiĩ ta wĩcirie marera nao nginya o ũyũ akamũria ta wĩcirie ũkomete gĩtanda-inĩ kĩu atĩ ũkĩrwo nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na nĩ ũramenya wega marakwarĩria arakwĩnjĩra ũrĩa yothe mararia yothe nĩ ũraigua na nĩ ũra understand ũrĩa arauga hihi nĩ mũthomu tondũ angona nĩ tondũ nĩ wa kuma Africa ndagako ona
Nĩ marahoya Ngai Ũkorwo ndũraigua. mahoya Ngai ndigakorwo ndĩ mũtongu. I get the point. Nĩ ndũgakorwo ndũraigua. Rĩu na rĩu nginya onao nĩ ndĩramaigua. Rĩu tiga ndagĩtarĩ onao nĩ ndĩramaigua. Tondũ nĩ ta mena mũrwaru ũyũ ngima. Rĩu arwaru maheanagio atĩ makĩhaki. Yes. Nĩ ndonire ũrirũ. Ndaiguire mateta. Ndagĩtarĩ nake harĩa agegete. Na ndagĩtarĩ ici tondũ rĩu nĩ mahũranĩire thimũ rĩu ndagĩtarĩ cioka mĩthemba na mĩthemba makamatuka nakũu. Ndiũĩ kana maũtĩtwo othe kana nĩkĩ gwathiĩ nĩtamũkwagĩa na mũcemanio wakwa kana nĩ atĩa gwathiĩ. Na ngwĩciria nĩ ũndũ wa ũguo ndakoretwo nĩ ndathiĩte kwĩ thibitarĩ. It was a problem to them. Yeah. Koguo problem ya atĩ no makoretwo magĩkuona. Nĩ ũrĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ. Ũkinyĩte hau atĩa. Mũrwaru wĩ haha. Mũrwaru nĩ gũthira arathira. Na makĩria ma ũguo rĩ. Reke kũhe ũhoro. Rĩu marora mũrwaru makĩmenya ũrĩa tũgũthoma nake. Rĩu ndonaga mũndũ agoka. Ndika kana nĩ nasi makĩandĩkaga riboti. Ndio tũgũthoma nake. Ndiũĩ na kama na nĩ tondũ kĩngĩ tu my sister theke tondũ nĩ menyaga mbugĩrĩrio ĩrĩa ĩkoragwo na mandagĩtarĩ na mana. Nĩguo. Na agakĩmenya kaũndũ. Tiguo. Ũkona ũyũ nĩ oka na kompyuta yake. Makĩrigicĩrio nĩ andũ nginya ngaiguaga nĩ mao na you can suffocate. Na rĩu no makamajirigicĩria tondũ o mũndũ araruta wĩra wake. Ndũkariganĩrwo. No rĩu nĩ makĩra kĩrathi kĩa arĩa magĩ gũkorwo meho more than 6 doctors. Marigicĩrie gĩtanda ũguo ndagĩtarĩ theri. Mekĩrĩte tũbuti. Ndũkarigwo kũmakia mũno. Kimenye. No rĩu mararia na makakĩrĩkia language yao yothe tondũ wakĩmenya rĩu mũtumia ũrĩa mũtimũthomu nĩ wa kuma Afrika ndoĩ kĩndũ. Mũtumia ũrĩa hana ndarĩ athina. Ona tũrĩ US ndarĩ mũkakĩmenyaga ũguo gũkũ no tũkĩona ta tũtarĩ athomu. Na inyuĩ mũmenya tũrĩ athomu mũno inyuĩ mũkamenya Kenya inyuĩ kũu o kũu tũrĩ athomu nĩ mũĩ. Makona ta wakicia meciria tumĩte Afrika. Rĩu mendaga kũmenya nĩ moragia mũno nginya makĩenda kũria ũhoro wakwa. Kana ndĩra ũkĩrora rĩu kuma Afrika kandi mũikarangu tondũ mami yakwa nĩ mũikarangu no makakorwo nĩ athiangĩte ũyũ nĩ mwana wakorwo na gathomo ka natharĩ ka ngumbaru no makakorwo nĩ aramenya o kaũndũ ĩyo na kana tũkorwo tũratiriti tũtiũĩ no. Rĩu ũhoro ũcio rĩrĩa ndagĩtarĩ arorire mbica harĩa ndĩrenda gũkwĩra makĩrora othe manjiria kwarĩrio hau. Did you see now? This is what I was telling you. Ndagĩtarĩ akĩakũmerera. You see that? Nĩ ũramerera. Ona kũnyitĩte mũtwe? This is what I was telling you. Now you see now? Makĩanjia. Magĩkĩgweta marĩtwa mothe ma kĩrĩa kĩngĩ. Maũndũ maya. Maũndũ ingĩkĩgweta ũkĩgweta na gĩkũrũ magĩkĩgweta. Magĩkĩrana. Agĩũka. Kĩnyito. Nĩagũkũnyita. Anyitire ũguo akĩnyita we mwenyewe. Kirugama mbere yako. Akĩnjĩra nĩ kwarĩria? No my brother arũgamĩte haha. He my brother ũngĩwĩ ũcio nĩ aba nĩ ũra. Rĩu oka kũrehe report. Akiuga rĩu rĩ akĩamba kwĩra my brother ũrĩa kũnjĩra aroka kũnjĩra. In fact I can hear. Tondũ my brother harĩa mũrĩrĩ nake ũkarũgama mwena ũyũ rĩrĩ na nĩ niĩ ndĩ haha gatagatĩ. Rĩu koguo ũguo noguo twarĩ tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩonga gĩakwa nake ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ nake my brother arũgamĩte haha rũthingo-inĩ no ciara ararĩa no mũhaka njuge kiugo arĩte ciara cia nĩ atũrie ndwara ona rũmwe nĩ ũrĩa rĩu kĩongo gĩake nake kĩrathi rĩu ta athũkire mũtwe nĩguo kwanja ara watch life yake agĩkua arũgamĩte haha akĩmwaka akĩmwĩra atĩrĩrĩ we are very sorry. There is nothing we can do. I'm waiting to get we are very sorry. Don't think we cannot be able to help. They need kindling 40. We are very sorry we cannot be able to help. Yes. Everything it is worse than I thought.
ati maundu mothe maria nguonete na uria ngwiciria oru makiria matwikire moru na mathukana makiria moria ngui kimuria what do you mean inogona mutigwika undu no mwe ndio ngora moria mutigwika undu no mwe mukimuteithie riu ndona ni ndamaka ni ndambiriria kumaka riu onani akiwasa yani ndiretekia ni iri uri waigwa mundu agithie na no arathie na no arero ni arathie na no kurario na no kurario mimi sindende to ni cia kinya ngueje agire ni ko make sure ni adeithia na njira wega ati wende ukora kwa no ndikutikira ndakoteithia na ni ai na riu ringi kai ni acoka ni oka haha acoka njira ni ale monini ngioria Jesu na ndi America kai wa Israeli Jesus ni takiririo ngoma dawa iguru riria white tondu ri white ceiling kiona nduma my brother akimoria mutiundo nyamukika akiona no nire aira my brother na ndihaga takati dinaigwa akichira niwayuka on my face gukwira uria kuri riu there is nothing we can do the same thing ate ithuĩ gũtunge gwĩkĩrwo harĩa twakinya tutire tũngĩhota gwĩka tutigota gũgũteithia rĩu tikũramwo thĩna ũrĩa wĩnaguo ndũngĩteithĩka onakorwo nĩ marĩmwo matirĩ na indo cia gũthondeka na kĩngĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno macini irendekana cia gũgũthĩnja gũtirĩ iria ingĩendekana cigũteithie na rĩu rĩrĩa makuga nĩ magũteithia na rĩu nĩ twakinya hau ngĩmũrora ũguo nduramwarĩria tondũ rĩu tikĩrĩ ũndũ ingĩka na rĩu nĩ agĩkũhe na ndĩ haha na nĩ anjĩra life nĩ arĩkania gũtirĩ ũndũ mangĩka my brother arĩ haha agĩcoka akĩrekia kanua kau akĩoera kecokeria my brother o haha akĩmwĩra please I would like ni kwenda wike wega wite ciana cia mutumia uyu anjirie ni ari ciana ni guthukire kimuria atete njite ciana kimwira hi mwiri twake no iwe guku akimura yes good ngorwe guku ri mwite na wite aciange no ira mwiri tu cioke jarie nake Jesu wakwa niguo era amwira hindo ni amsokira kimwira atiriri no amwira ati no mwiri twake wigo kwa kimara na sekiro makamoke nigetha mone nyina bos ndakira utido toki kana ri utoro no akinya muthiari moke ikarama yembe hota really ona madhana mundu akuaga na njira mundu witwarire thibitari ni ndamakire riu kimenya riu koko ni guthii ndirathii ka thabari-inĩ nyima no ithe witũ riu nĩ ndeto cia kũmakania mũno ndamakire ona no kira ngĩamba ngĩgera ndiekire ũndũ no hoire Ngai na thĩinĩ nĩguo ndahoire na kũu thĩinĩ no nĩndĩhena mũndũ twaragia nake harĩ mũndũ ũrakwarĩria o rĩrĩa rĩu ndanjirie kũigua guo nĩ ndanjirie kũrĩrĩra Ngai na thĩinĩ nĩguo kĩra kĩanjia kũria Ngai Mwathani ũko haha ingĩkinya atĩ rĩu kwanja ndoragia Ngai ciũria ndia ndĩna ruo ngĩigua ruo kĩanjia kũria Ngai Mwathani Ngai angĩtekia atĩ nginya ndagĩka ta ĩno atĩ njigue ruo ta rũrũ ruothe ndĩraigua ndageria kira Israeli Jehova rĩu Ngai Mwathani nĩ niĩ nawe nĩ na rĩrĩa nderie Ngai nĩ niĩ nawe agĩũka mũndũ akĩanjia kwaria ndagĩtarĩ ũrĩrĩa ũkia akĩnjĩra nĩ ndaigua rĩu ũrĩa kũraria gũkũ guothe rĩu koguo ndĩ mũndũ wa gũthiĩ mathaa marĩa ngoragwo nĩ makinye ngĩanjia rĩu hakiri ciakwa cianjia nginya mathaa matatũ matigarĩtie kĩndũ kĩnini nĩ ciakwa cianjĩrire rĩu no ndiakĩmenya thaa ndĩ gĩtanda-inĩ kana ciakwa cianjire mathaa matatũ nĩ mathirire koguo nĩkĩoka kũnjĩra ũguo ngĩigua mũndũ ngĩanjĩra na thĩinĩ you going to nowhere mũndũ ũcio arotũra hamwe nawe mũndũ ũcio arotũra nawe mũndũ ũcio nyaki ngiuga atĩ ndĩrakira ũguo kĩgwa mũndũ ndagĩtarĩ rĩu akiuga atĩ gakwĩra atĩa mũndũ ũcio ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ na kũu thĩinĩ ũkaigua ngaigua mũndũ ũranjĩra ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ ũrĩa nĩ arauga tũkaria nake rĩu nginya tũkĩanjia kwaria haiya ũranjĩra ndirĩ kũndũ ndathiĩ na nderwo nĩ ndakua
Yoni ndungata ya kanjira nduri kundu rathi kindu kiugo kingianjiraga nduri kundu rathi reke mariura we mararia ona akaiga reke makungu ngaigana ni ngamurita igwa ndagitari nduri kundu urathi ngekinya handu na ona ni ndaja cruise ho nduri kundu urathi nduri kundu urathi ni arareka fiu thiini wa na ni mu na igwa riu ni twaririe na ni nge ndaja murata na tondu arathi tutianiria nao ni ineffaceable friend andu aya athi tutianiria nao ni kabawe mwere ukiroho-ini riu ni guoka mundu guteithia anga hau ni wera gora ndingĩkorwo ndĩrahungura mũkuri ndingĩtigĩra tondũ wĩ hamwe nani mũndũ ũcio ũraria thĩinĩ wa ũcio akoragwo arĩ nawe mahinda maingĩ waigua matagagũtiganĩria matarĩ hĩndĩ agakũrekia anda akũnyita ũũ ndakũrekagia amen anjarĩirie rĩrĩa anjarĩirie you going to nowhere ngaigua nĩ ndĩrona nĩ hinya ngaiga na ngayũrwo na tondũ arauga ni rĩrĩa gwakinya ciana ciakwa nĩ iroka my doctor okire agĩtuĩka arĩ na mwana mũnini agĩtuĩka rĩu ndangĩgiria atĩ mwanake erirwo no makoke mwana nĩ athire nacio makĩrutĩra agĩthiĩ gũikara na mwana wa my daughter nĩgetha ũgĩ na agathiĩ gũikara na mwana ũcio my daughter agĩũka rĩrĩa okire akinya ha akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ erwo gũciara arwo nja harĩa matiamwĩrire gĩtũmi si mũndũ ũngĩ ahotire kũmwĩra rĩrĩa akinyire nĩ ndeto ici akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ erwo nĩ ndagĩtarĩ gũkũ nĩ meraga mũndũ akĩrora akĩrwo yes you need to call your brother your mom is going ndagĩtarĩ ramwĩra niĩ rĩrĩa ndaiguire ndota anyita thimũ ario nĩ mũrũ wa nyina atĩ wewe atĩ tũke atĩ tũke karĩki ndakwĩra maitha nĩ marĩkie na mao yada akĩanjia kũkamũka akĩanjia niĩ rĩrĩa anjirie kũrĩra noguo ndaiguire maithori magĩtata ũguo ngaigua maithori ũigũ wa mata ndĩranyita mbica ĩyo ukiuma kirira kiriro itaraingĩrĩria kiriro to kuria kimaka kiriro kina ruo kiriro gĩa kuona maitho tangĩmenya ndikamuona rĩngĩ ndĩmũrore tondamwanya hakĩrĩ ũkũmũtigana kĩo akamwanya nĩ kau ndĩramũrora nako ndamoraga nĩ harĩ ndagĩtarĩ ndĩrona ũguo rĩu I can see that harĩ na ndagĩtarĩ hau marũgamĩte na aya mwena-inĩ ena my brother hau ndagĩtarĩ ingĩ ndu ndamũrora kamanya-inĩ kau anyitĩte thimũ ũguo rĩu agĩkĩrĩra no ndamenya ndĩramwona tondũ athiaga hau atanga nĩgetha ehĩ aiguire ruo rĩu ningĩ rwa ngoro rwakomya mwana ũcio ndikamuona rĩngĩ I can imagine ngĩmenya ciana ciakwa atĩ maroka tũganĩre ũhoro na ũhoro wa kũmakania ndingĩmera I love you ndũngĩhota my sister ndingĩmera I love you tokiugo kĩu gĩtingĩaumire kanua gakwa nĩ tondũ ndingĩaririe nĩ andũ maiguaga ngĩhoya makahoria thimũ ciao nĩ ũrĩa nyanagĩrĩra I know niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũira kũhoya gwaku niĩ andũ maiguaga ngĩaria na Ngai ũcio wahonokirie akĩnduta kũrĩ gĩkuũ mũndũ oragia kamũtumia ũcio ndangĩhota kũhora nĩyoyaga kũrĩa Ngai akũrutĩte hoyaga ũguo tondũ ndiaragia amen ndikikwĩre mandĩkĩrie my sister rĩrĩa ndacokirie mũgambo wakire wakwa wokire with different thank you amen ndokire na mũgambo wongereirwo hinya mũgambo itarĩ naguo mũgambo itoĩ kũrĩa umaga amen mũndũ mwerũ na mũgambo mwerũ mũgambo ũrĩa wameretio na ũgathiĩ mũgambo ũrĩa worĩte wathire na kũrĩa ũkĩoparetwo gĩkoparation ũkiuma wĩ voice ĩngĩ ngiuma mũndũ ũrumaga amen na nĩguo nĩ njiguaga mũno ũguo niĩ rĩu rĩ ingĩcoka njoke njĩke atĩa nĩgetha ndĩcontrol nĩgetha ndikae gũturia matũ ndũge control my sister gĩkorwo
no mugambo no woyo no thire no kirio mathaa utakwaria no gakirio biu Ngai acoke kiorie kire akumie na thauti ingi na mugambo ungi mwega mugambo wina impact nene muno ucoke okirio ndugetikire gukana kirio nie ndingikwira ndukana kirio ada na niĩ no testify horo wa thauti yo tondu nani yanamakia yaku ngaiguaga thauti ĩrĩa ũhoyaga nayo it is very nĩ kĩndũ unique nĩ kĩndũ kĩrĩ ũnginya ũkĩigua na matũrĩ nĩ kĩndũ na niĩ nĩ ngwĩra gũkũ maista nĩ kĩndũ kĩrĩ na kĩũndũ kĩngĩ gĩtarĩ gĩa kawaida ti thauti ya kawaida nĩ thauti ĩna kĩũndũ kĩngĩ kĩrĩho we niĩ ndingĩhota gũtarĩria mũthikĩrĩria tondũ kũrĩ maũndũ matatarĩrĩkaga niĩ no at least nĩ twakĩigua atĩ nĩ thauti ĩngĩ yokire kũrĩrĩa yatũraga nĩkĩ ngwĩre Wakati ule wate ni agithira auragirwo hau Nduwe urocio hena ugurio munene muno antamakana niwe wakuire ni wa ngari wa tene woragirwo ni athirire amen Ngai ari njira cia gwika maundu ri wa ngari agiukari ungi iyo ni revelation ndagia nayo mu yokiro haho na ni ndanyita uguo tondu ri ni wa ngari wa uria wa tene wa nindirwo Ngai agikorie Ngai akirehe wa kari ungi wina hinya ungi mweru amen ndeta gukwira my sister ndageragia kwaria nitahe na mundu wa gucakia oho rurimi rwakwa rukaigwa ngaigwa ruo everywhere ngigucia kila kitu na kunoga minoga itangihota kwandi kunoga kwa ruo ka umai ndakiria tia ndurimi rugacoka ucoke unjire muthi ndikarie ni ndikahoe ukwaria muno na wanirire muno ni kinya jaragiria ndo makona mundu ngenya nake ugo thiki mundu ne kwenda muguthukira na ti kwenda gwako no na gwako turari ogwo ringi ugakora ni wanirire ingianirira riu makiria muria riu atiri mungu turaria ni very low riu ni hindi ri ru ya ndo kugoda kwaliria riu okaya tamakola godo doraga na thina na ndote ndama guthukira my sister. That is what God can do. Riu maundu ma Ngai matire mutariririe na gutire mundu ungihota I'm telling you. Tondu nawe ti kindu ungihota gukontrol. I cannot control. Na ngira mundu mugambo akora hana nithini. It's something you won't believe it. That's what I can't mix that with this. Yeah, I know. So let me tell you, I feel it. Kinya korea dia kada mega ni na friend. Korea po de daji moto ka gwado ada mega bobo. Ona njo moto ni agatoka na video no emero de. Auge. Umenye mugambo cio igwa kinya nako. Tiwakwa no. Ni kugarugo agaru. No wa Ngai ni Ngai wa hende listen. Ndi huro akumakania ni atiriri. Hĩndĩ ĩyo igua ndatuĩka nĩ ndarĩkĩrio na maitho ta nĩ moka nĩ kũnyona na akĩnyona andũ ndatuĩka kwaria nani na nĩ ndingĩamwarĩirie. After that agĩthiĩ gwĩtaria nyina. Ndĩrenda gũkwĩra kumanagia na hau rĩu ndĩronire rĩu gĩkĩ nĩ gĩkuũ na ngĩmenya nĩ haikinya handũ ngĩanjia kũgĩa na ndĩrenda compromise na ndeto ĩno no nĩguo ĩndĩ situation yũrĩa kĩhanda nĩ andũ magĩũkĩreta gwĩtĩkĩra ũhoro ũyũ kwari haha my daughter nĩoka ndagĩtarĩ nĩ ciauga nĩ ciaremwo nĩguo my sister ta mũndũ rĩ nĩ ũkwambĩrĩria kũigua it is happening no harĩ mũndũ ũraria thĩinĩ waku nĩ arangenia hena mũndũ ũcio ũranjĩra kana gĩthũngũ ni kwaja da ni mundu sema aginagia kinya muthingisi gihoro wake ati githugu kiwa ikigwa ari omuthi you go nowhere you going nowhere you going to nowhere you going to nowhere I so, like that let me tell you kitu kuna anaitaka githugu kiwa na tiana ni githugu kiwa hai you going to nowhere nowhere to nowhere I never going to know so Deu mai daughter wake ukare magioka magi ki agikioya thima ikaja arahuriro hau owa he kithie na mbere na gukihura thimo ciki kita brother
Ituika mundu akiaje thabari hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ gwatuĩka rĩu kumanagia na hau tondũ matihota kũnjĩka ũndũ thibitarĩ ĩno na ndagĩtarĩ wakwa ndarĩ ndũ angĩndeithia rĩu no mũhaka anjarie thibitarĩ ĩrĩa kũndwara at least ĩna macini ĩrĩa ĩngĩndeithia ũrĩa ngũthĩnjwo na no makorwo na kwĩna neurosurgeon. No nĩ ndĩrakena nĩ tondũ ona akiugaga andũ mauge ũhoro no auga nĩ ũgwethwo surgeon na neiga rĩu hau neiga rĩu no tũgerithie tũgerie tũmũtware thibitarĩ ingĩ nĩ ũndũ wa macini nĩ ahũthĩrie mũno kĩo tondũ macini acigũkũ itingĩhota nĩguo na niĩ ndingĩhota niĩ already qualified kũmũthĩnja kwa thĩna ũcio naguo na nĩ surgeon ũyũ ũkora gũthĩnja nĩaremwo ndangĩhota egũcenjia nĩ thĩna ũcio kuonete mbere no rĩu no anenaneneha reke ngwĩre akĩanjia nginya onake athiginaga agaita thigino atinde akĩhũra thigino rĩu akĩmera rĩu kĩgĩũka gũkĩrutwo mbaũ iria ngũkĩhoragwo nacio ũndũ thengio ngĩkĩnyitwo rĩu ningĩ agĩũka ningĩ mũtwe-inĩ akĩwanyita mũtwe rĩu nĩatũhe riboti cia kũnjũra nĩguo na waya nĩ moya nyamũ cia mbũndi na ndũĩ cia x-ray na ndũĩ agĩũka ngĩmwĩra ngĩkĩnja gwĩka kaũndũ kega he ũndũ ndekaga makanũti ndirainĩkĩo nĩ kĩndũ akiuga akĩanjia kwaria we ndagĩtarĩ akiuga kana nĩ ndĩratũma atuĩke uncomfortable asa no rĩu rĩ mwĩtuĩka ihĩ ngũmũnyita no nĩ ndeciria ũndũ ũngĩ rĩu nĩanjia kwaria ũguo atha nanyitĩte mũtwe akiuga he ũndũ ndeciria nĩ ũndũ woguo rĩu ena thĩna ũyũ rĩ no mwĩtĩkĩre mũcarie hero tũmuohe nyamũ icio ciĩtagwo ho cuma icio nĩcio ciĩtagwo cuma icio ci hero icio wona cioka nĩgetha tũmuohe tũmenye ngono yake ũguo ndĩramĩnyita rĩ ĩnyitwo nĩ cuma icio ĩnyitirwo nĩ cuma nĩguo agĩgĩtia cuma icio igĩgĩtuĩka nginya thibitarĩ gũtirĩ ũrathiĩ gũkĩritũhaga thibitarĩ ĩyo ndĩrĩ na cuma na nĩ thibitarĩ nene they had to order. Who are they going to order and what time are they going to order? They makĩorder macuma mau nĩ igũka on time nĩ igũka ikũrũka ciokire ihenya no meru nĩ emergency ona kabaingĩrwo na mbia that is the best ũguo nĩ part so cigĩkĩgĩo best part nĩ mahotaga gwĩka ũguo igĩgĩũka ndĩrenda gũkwĩra ciugo icio nĩciagĩũkire igĩũka cioka rĩ ngĩtuĩka nĩ kinyanagia na hau rĩ tũkũmuoha na ndagĩtarĩ ameha nĩmegũkĩmũteithia nĩmegũteithia ndagĩtarĩ ũyũ anyitĩte mũtwe nao manjie kuoha oete mũtwe ũguo tondũ cuma ĩyo nĩ ya ĩna kĩraũ nĩ kĩbox rĩu wona yoka ũguo ĩkĩraũ nĩ tũgwĩkĩra mbica hau ũkona cuma ĩyo ũguo yahanaga cuma kĩraũ ũguo na cuma ĩyo rĩu mũtwe wakwa nĩgetha ũkorwo hau wĩ thĩiniĩ rĩu wa box ĩno rĩu so rĩu anyitĩte oro ũguo mekũharũkia cuma ĩmwe na gũkũ thĩ nĩgetha mamĩohe na screw na mamĩohe na screw nĩgetha manjie rĩu kũni screw mwĩrĩ yongo nĩ ũhoro ĩ hĩndĩ ĩyo my brother nĩ aingatwo nĩ merwo mambe maime mathenge ndakone ndeto ici nĩkĩ ngũhe ũhoro makĩanjĩrĩria wĩra wa kũnjoha rĩu ningĩ na kaba thĩna ningĩ rĩu ngĩrĩngĩ moka na screw nĩ ndĩrekĩrwo cukuru ici rĩrĩa ciranyitithanio cuma gwa cuma nĩwe ũgũtonyio kĩoho aca tiguo gũthiaga nĩ mwĩrĩ ũgũtonyio atĩ nĩ gakoho gakanyitĩrwo hau ngĩthikĩrĩria ona ngĩtheko kamenya nĩ gũkena ngenete nĩ tondũ ndeto ici nĩ tondũ wataguo Girethi nĩ athekire mũno ndĩratheka nĩ gwĩciria ndeto icio ciothe rĩ mũndũ ũyũ ndĩraria nake haha rĩ nĩ ũraheana ndeto ici atĩ kĩ ona nĩ thekaga tu nĩ tũgũtheka nĩguo niĩ ndũire ndĩraga ndĩrĩte ndarĩrire magĩthira nginya njĩkarĩte ũguo maithori makeita nĩguo my sister kĩngwĩre cuma ciarehwo haha na nĩ cuma igera Jesu wakwa wona cuma igana kĩrĩa gĩkĩ gĩa gĩtungu biũ atĩ nĩ ĩranyitwo cuma ĩyo yohithanio na cuma ĩno ĩngĩ ĩkĩranio ũguo wa kerĩ nĩguo nĩcio irakĩra nĩ cikũhũra mbũrũti iramba ciambe, ĩno ũraigua yakwa ĩraũdio ũguo rĩ ĩraharũkio mũtwe wakwa ũguo
ndeka nyumba kambiriria gwakwa kugo riu ya harukio haha ugo my sister enyitwo eharukio skuru marima mau meho makanyitithanio kanyitwo ekarukio getoro mari mwe haha lengi hau ugo no round ngia bota Jesu leo ni nginya nderoreire mbica ĩyo to my brother maurire mbica moka macoka kuma naja kwĩ maũndũ mangĩ mahana makora maũndũ mangĩ kũmakia magĩkira magĩkĩona ũrĩa gũthire akĩmenya rĩu ũyũ atanda kamenya ũrĩa ohetwo akĩhũra thimũ mbica rĩu koguo ndĩ mbica cio ũhoro wothe ndĩraria ndĩrenda gũkwĩra hĩndĩ ĩyo ruo rũrĩa ndĩraigua-rĩ ndĩrona gũkira maũndũ mothe tondũ ndĩrekĩrwo skaro-inĩ yakwa ĩyo nĩwe roho inyitithanio cimeno ũnyitithanio na ĩno ĩngĩ gũtirĩ kũheo ndawa cia ruo kana cia gũkinya na ndikũgonio nĩkĩo merwo maine atĩ ndagonio atĩ nĩngũkua tondũ namenya ndĩ process ya gũkua wĩ mathaa-inĩ ma ndĩ mathaa-inĩ mene ithaa-inĩ rĩene gũtikatheka gwoke tũtheke tondũ wathekengio tondũ nĩũtũhete gĩkeno no kareka tũkũngũiye koguo ndũngĩgonio ndawa ndaheo ndawa cia kũgonio na nginya rĩu ũrathegethwo wĩ ũguo ngĩikario hau matiang'onirie makĩng'ambia kurukuru irima ndarĩ na marima maingĩ ingĩruta gĩkĩ gĩtambaya wĩyonere marima nĩ hĩndĩ mamenete nĩ hĩndĩ marameraga njuĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ maracokereria njuĩrĩ no hĩndĩ marĩ mweri haho ndaiguire nginya ndagĩtarĩ ũcio nĩ ndaigua ngĩigua korogocoko nĩ atanatonya harĩa hagĩrĩire angĩigua nĩ na kahĩndĩ ũraigua biũ nginya ũmũthĩ ũndũ ũrĩa njigua kũrĩa ndaiguire ngĩigua nĩ anima kahĩndĩ ningĩigua ruo rũrũ na nĩ mũtwe na makando aya kwanja maranjuka macoka mageka ukane nyitu thank you mother ntonwo ni nagira nduru na ndio reka kuo yeka gwani nyogo ngaigwa magucia mutu makagucia nyama ciakwa ciothe ndakigiothe mutwe riu ngihana kihiga kina ruo kihiga kia maithori kihiga gia thina ruo tarona sumaya kiharukio kia yambire kwambwo yo ndakura ngobia ya Jesu gutamaka ni andu ya andu nimekira ngobia icio thini igikirwo guo na no ndiramona mahenge ng'anite ndagĩtarĩ atatũ ana nĩingĩ maikarĩte haha ũyũ agoka akanyitĩte gacukuru akarukia ũcio ũngĩ akamba kũrũgama ũcio gwĩkĩra kau kangĩ kakaiaica na thama akaĩkĩra kaburuti makanyitio bwana furaya ũrĩa kũnyitagio itanda kana kĩndũ kĩngĩ thengiũ mũno tondũ gĩtanda nĩ gĩkĩragwo mburuti gĩgakĩnyitio biũ gatieno kĩoma kana gĩtĩ magĩka hĩndĩ ĩyo rĩ areka ũguo agakũgatha my sister niĩ nĩakaga ndorĩte ona gĩtambaya oi mwathani Jesus ndenda gũkwĩra kũrĩ andũ maũndũ mathiagĩrwo nĩ andũ nĩ andũ mathiagĩra maũndũ maritũ ta maya nĩkĩo mũndũ akiuga atĩ niĩ nyendete ũrĩa Ayubu omenete akamenyaga ndũngiuga ũguo tondũ ndũkanauge tondũ mathĩna nĩwaigua nĩ monagwo mwĩrĩ wa mũndũ hakicia korwo na ndakire kĩũria atĩ narĩ kometĩkĩra nguo ũguo itarĩ na gĩcuma ũkĩigua gĩcuma nĩ gĩake gĩkĩ na nĩ hĩndĩ marandeithia kũninũka nĩ to mokire gũgũteithia gũthirai nĩ ta thenki mokire kũnjũraga hau hangĩ kahinya karĩa gĩũtikarĩte nĩ makanina gwĩkĩra kĩrĩa my sister nginya ona ndoraga mbica ĩyo ngĩranga-inĩ thenki tondũ ona hana mũndũ mũkuũ biũ it's very ugly I know ndeka gũkwĩra ruo rũrĩa ndaiguire nĩ rũkĩru ndwakĩrire ruo itarĩ ndaigua kumania ndũĩ kana nĩ kũrĩ andũ maigua ruo nĩngĩ andũ maiguaga maruo matiganĩte no we ũraria ũhoro ruo rũwaiguire ni ruo and I know what you're talking about mũndũ angĩkorwo ruo rũnene gũkĩra rwa bath ũkĩheo kana rĩ
Rĩu nĩ mothani rĩ. Ndingĩenda mũndũ kuona mũndũ athire that. Ruo rũu. Tondũ ndahota gũkorwo thirĩte mbere yake. Ndingĩenda gũkorwo na ndingĩenda na ngĩigua mũndũ ena thĩna ta ũcio ndahota gũthiĩ fasting nginya ngahona. Oh my. Tondũ ndingĩenda mũndũ athire thĩna. Nĩguo my sister. Kĩkwĩre ndakĩiguire ruo. Ngĩkĩogwo na ngĩkĩrwo tũmbĩ. Guoya mũingĩ mũno ndĩkĩre Ngai tondũ cigĩcoka Ngai no atũmire ruo ruma ũrũthire no gĩtorania. Ruo ruhana ta rwa gĩkuũ. Nĩguo rwĩragwo ruo ruhana ta rwa gĩkuũ. Na ndũrakua na ndũrĩ mũkuũ no nĩ ruhana. Nĩ hau nĩho ndamenyire andũ mathiaga marĩ muoyo marĩ akuũ na nĩ akuũ. I was dead alive. Dead alive. It's really sad. And Ngai arutaga andũ irima rĩa gĩkuũ arutire irima rĩa gĩkuũ gĩkuũ kĩa biũ kĩna ruo na ndorire andũ makuaga na ruo rũrũ na tondũ andũ maigania nĩ mathire kwa Ngai magĩcoka ndimenyaga mũndũ ekaga na njĩra ĩrĩ. Tũtingĩmenya my sister. Tũtingĩmenya no agĩkorwo mũndũ akuaga akaigua ruo tondũ gĩkuũ gĩothe gĩtirĩ gĩkuũ kĩega. Gũtirĩ kĩega. It's really sad. Mũndũ akanarie ndeto atoĩ rĩrĩa andũ ndũkanarie na ndũkanathekerere mũndũ ũtoĩ makĩria athirĩire tondũ watheka ma nĩ ũkanyuĩra kau. Nĩkĩo kwĩra my sister ndaigua ũguo tondũ mũndũ no anyone ũguo rĩngĩ na itekũtarĩkio na kũthiũra ngingo na yakwa ambĩrĩrie kuga agaga gwĩka ngingo yake ikaraga ũũ na ndaramenya ngingo yakwa gũkorwo ĩ muoyo nĩ kĩama kĩa Ngai ĩrutĩtwo kũnene. Nĩ atĩoĩ ngingo ciĩ bata ũguo. Aca nĩkĩo mũndũ rĩrĩa kwĩhũgũra ũguo agĩka na ageka ũguo na ageka kati akamenyaga ngingo no ĩnyitĩte. Ĩno ĩ goro mũno ndũngĩhota kũmĩgũra. Ndĩngĩgũrĩka ĩno ngingo. Never. Ũthikĩrĩria na ũreiguĩra ngingo ndĩngĩgũrĩka. My sister nĩ arũthiĩrĩire wega. Na rĩu ũhoro wa kũmakania my sister nĩ atĩ ngingo mũndũ onaga ngingo haha no tũtimenyaga ngingo nĩkĩ. Ngingo ti haha. O Jehova. No. Katarĩ ũhoro ngingo nĩ ndeto njarie yarutia spine harĩa kĩanda. Ngingo mahĩndĩ maya maha igũrũ me mahĩndĩ makoragwo ngingo no haha haha he mahĩndĩ maya makoragwo haha manyitanĩte haha. Na gũtirĩ mahĩndĩ mabata ta mau. Amen. Waigua rĩtwa metagwo C1, C2, C3, C4 ũguo microphone ndĩtagũkwĩra rĩu maya mahakwa magũtuĩkire C1, C2, C3, C4 mothe marĩ matuĩku mothe. Nĩwe ũyũ rĩu wĩ haha na ngingo ĩyo ona ũkahota hau Mwathani Jehova Ngai ũrogocwo. We glorify you. Mwathani twakũgoca Ngai. Ndĩrenda kwĩra my sister andũ maragia ũhoro wa ngingo na matikĩko nĩkĩ tũtiũĩ ona nĩkĩrĩa ndarigagwo atĩrĩrĩ mũndũ harĩ ndarora ũkona ta mũndũ atĩ angĩenda gũkũraga thenema-inĩ rĩ atĩ araringirwo na haha na nĩ manĩguo koguo nĩ koguo kahingi kau gaikagio na thĩiniĩ kamwe gũkũ ũkarekania ndũngĩrica rĩngĩ. Aca nĩwathira ndũngĩrica kana takena mũndũ kana ke mũndũ akũrũkia haha ũguo nĩ gĩkuũ kĩa naihenya. Na arabu ũhoro wa kũmakania mahĩndĩ mayo ũraigua mau ndakũgwetera nĩmo makora makuĩte hinya witũ wa moko koguo maya mathira nginya magũrũ. Koguo ngingo ĩngĩatakwo mwĩrĩ wothe nĩwathira. Ndĩrakũra kwatakwo mahĩndĩ maya maha ma spine ũguo mayo ũraigua kĩgwetera 125 ũthiraga magũrũ maku matuĩkaga flat. No imagine nĩ ũndũ wa spine ũratuĩkire kĩonje magũrũ maku matingĩkinyũkia nĩ ũndũ wa spine magũrũ moko maku matikaruta wĩra rĩngĩ nĩkĩonaga andũ me paralyzed matũraga na tũskuta no tũskuta karĩa kanyitagwo mũndũ mũndũ atũragwo warithia ntikĩkinyĩ we
Tipo ato marakia maundu na mwathani ni tugwitigira muno ni ndeto ici. Ndenda gukwira mahinde mau. Jesus Christ. Anyway, ndohwo reke tutigana mahinde. Ndohwo ndekirwo hell ndekirwo ngiohwo riu na mahitsima mau. Magikĩnjo ha maicoka magikĩra nginya na gũkũ. Ngĩgĩkĩrwo guothe riu gĩthũri gĩothe riu gĩgĩkua. Riu gĩkua mũtwe wakwa. No ndio katande nĩ ũkarĩa. Riu handi gũkĩra rĩngĩ. Kĩikwo na kĩkĩohwo na cuma icio. Na ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ ta makati akuire ndĩ haha niwe uyu nikio wi haha riu nikio mwiroreri na muthikiriria wa Sky Kibo ukuona mutimia uyu ha tondu ona agereire macio mothe na nikio ona no tuhote kugatha kari ya gutheka na ni ngenire muno nikiugo kire tuthomeirwo kia mbere ati nima ndeto iria ciothe twari nacio ni iguthire na Ngai ekire rwimbo rungi rweru no uhoro ucio ni wa makia muno my sister tondu I can't imagine mundu ari muoyo ni rathegethwo cuma no heirwo riu ni tariri ni ta hell iri haha riu ni ta wigwo riu hell reho igwo haha wambe wirwo ni urakua ucoke wirwo ni twakinya muico ucoke uthegethwo mwiri ucio urakua tandu maraguteithiriria guthie. Anyway, we thank God ati my sister, we can still see you na wina hinya mweru na muthikiriria ndukariganirwo ati wa Sky Kibo ndungata no ya Ngai yauga ni yaheirwo ni ndiranyita muno uhoro wa testimony yake maundu macio mathi mothe mathi ugu tondu thauti yake ni yambite ikaimore okire na thauti ingi okite ari mweru okite na hinya ungi mweru koguo kuwa twaritwo mukurini ucio wa gikuuri ni kuri maundu mahandikire na maiki muno in the spiritual realm kuri ndeto ciahandikire na nie ngaigua ngienda gutiyika muno ni ndungata eno ona hatu ikarite tondu guku ni gwake ngaigua Ngai ni ekite maundu manene and we don't know what to say no ni turenda gugwitigirithia Ngai muno muroreri wa Sky Kibo hindi ro raigua wena hinya mwiri hindi ro no ukihota kugarura ngingo yaku ndukana meire ndukana ni undu cio ndukana don't take it for granted. Yes na ni njiraga andu nginya kumeria mata maniguo ukameria mata ukaigua ni mameruka ndugecirie it's just another thing no ukira muthenya umwe mata mage kumeruka na no wende gwiciria utakumeria mata just a second dari nervous ne iganite gukuraga koguo hindi ria uraigua wena hinya hindi ndungata no ya Ngai iroka na agitwekera hinya uguo ri ni horo ati umenyege ni kuri Ngai wikaga maundu their testimonies Ngai ni atharaga andu gikuini mwaki-ini wa gikwa kamacokia na makahota gutungatira Ngai ndungata ya Ngai ni twaigua tuhotetwo ni ndeto icio na wendo wa Ngai niu anu wega andu mamenye ndaimire hau na ngicoka ngituika matigie thinjira ku na ngitwarwo thibitari ngithingirwo kuo thibitari nene ici cia America na ni kwagite kinya muthijani ungi no makionire Ngai ni mwega. Amen. Na ngitwarwo thibitari mathaa mau within no time na ngithire ni ndathingirwo na magigithondeka na onao enyewe makimakio ni Ngai wa matiitikagia ni thiaga na maguru ndakinyukia ria mbere gutire mundu tamenyi tondu tumimana kuma goka nginya kujeka interview ku mone mutimia wahetwo mathaa matatu ndeta gukwira Ngai no waciama ndeta gukwira ndeta gukwira madora goko makaga gwitikia ati ni ndirarugama na nginya gakinyukia kinya makiuga asa mutimia ucio ndeta siono wa Ngai they had to testify. Yes, that is how they told the adu makini Ngai Ngai wake ha niguo maigire na ndirenda gukwira ati Ngai wakwa Jesu Kristo uria turaga muoyo no wikite maya niwe ujikite o mwathani na nie nigukwambaria niwe utwite
wetio nie ndari na nie nengo kwenda muno ai we ne kai kinya hau ne kai ndoto ne kihonete na wenda kurara sisi ni wengine tuguthie na mbere make sure you follow nigetha sky waki wale sky the sky nigetha you will continue oigwe process ya mwikarire ucio ungi na tuna maundu maingi mo tungiaririria iguru ria maundu mangi mothe ni uguthii mundu akimenyaga maundu maingi and ndungata ino ya Ngai follow YouTube yake ni ndungata ya Ngai nyamure ni mwathani amen na ni wega kuigwa kumakuriwe maria kira thikagiriria wone na Ngai nake ni agugwika wega kuhona thini wa ritwa ria Yesu Kristo na tutanahinga tukuga ihoya ria mwathani ni tondu ni gikeketie kigo kia Ngai turia tuthomire kigo kia Ngai ni tukuhoete before twanjiririe na ni tukuga ihoya ria mwathani tukirikia na to declare healing healing kuhona niko turatangatha iguru ria mundu wothe ungikorwo ari hau ena ndwari ya muthemba wothe kana spine yaku amen fata ni gwitikia Ngai kwihoka mwathani Yesu Kristo na ndirenda gukwira mwathani ndeguguconorithia amen kuhona ni ukuhona ni undu wa mitunda iria ahurirwo thakame iria itire mutharabaini amen ni njigukinya muthenya wa muthi witikie Ngai witikie Ngai na ni agukuhonia. I tell you that my sister, my brother, moro wa maitu one father itikia Ngai wionere magegania make ahonanagia karuta kionje ni ndandire thiana wheelchair na ndithiaga nayo muthi tigane hani negia kuinya karumbo ngirugarugaga haha hindi wengi ni ukanyona amen ndenda gukura ndaimire wheelchair ndiu thiana maguru makwa maundu maria maingi itangiekire na ngirathi teno ndingehotire kwiyoera ndiu ndiheaga mai ngeyoera kigo kia Ngai ati ngehunjia ati na manginyo na Ngai iguru agakena ndenda gukura mundu na mwari wa ithe witu twihoke mwathani Yesu Kristo na riu thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wa Nazareth Fafa we honanagia we oriukagia mahindi ta maria wariukirie gitwambaini hinya waku Ngai niguo twatangatha iguru ria mundu wothe urorera video ino iguru wa mundu wothe we haha kihoya mahoya makuhona thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wa Nazareth amen kuhona katika jina la Yesu kuriukio kwa mwiri na meciria mumbire mweru mimero ria yurite ehonio ni thakame ya Yesu Kristo metwele yothe kwete eroriukio thiini wa ritwa ria Yesu Kristo wa Nazareth amen twatangatha uguo hallelujah thiini wa ritwa ria Yesu Kristo mwathani na muhonokia wa mioyo itu amen and amen amen baraka thank you muno ndungata ya Ngai Kalen etwakena muno ni gutucerera guku Sky Kibo na ndeto ciaku ni cia muoyo ni ndeto cia muoyo na mundu wothe ungithikiriria ndeto iria waria they cannot remain the same tondu ni uhoro wa kurutwo gikuini it is real wauga we ni gikuo kinene kiu ni gikuo pio na gigatangatho tondu aria mathomeire uhoro ucio na ni moi uria marauga no ni atiriri God has the final say na kigo kia Ngai nikio kihotanaga na ningi ni wega gukonifesaga na kanua gaku ndigukwa ni gutura muoyo kana ndikuhana wandu marauga ndagitari uguo no urege tondu we na hinya ni wetwo power and authority in your tongue na gukuona kuhona ri mandiko maugaga iri rurume-ini rwitu na ni ndirakena ni tondu hari mundu warageria mwarwa wa ithe witu ni mundu ucio ni ngumwenda thiini wakwa ona we mwitie thiini waku akwarageria hindi ria wi hatikaini hindi uraigwo kinyitwo mwico reke mundu ucio agakwarageria ucio ni we Ngai uria tutwaranaga nake uyo we utangi tutiga ndagitari igakinya mwico tukerwo twire ciana citu kwa heri no we agatigwo agikwariria hallelujah I like that riu muthikiriri tugutiga uguo we can meet next time Kellen no rio karingi to rugano rwake ni muno Ngai haria ari tuhera chance no turio karingi oigwe we murathime na ndukariganirwo no subscribe that the only thing that you can give to us and for the glory of God. Amen. Shalom. Amen. Shalom.